Ngucanio ya mĩgũnda ya thikimu ya Mwea ya mũigana wa ĩka 54,000 iria irĩ gĩcigo mbunge kĩa Mbeere ya itherero ndĩkũthira yatĩra. Ũũ nĩ thutha wa gĩkundi kĩmwe kĩa athuri a kanjũ ya athuri a rũrĩrĩ rwa Ambere Ngome arĩa mathire igoti rĩkũregana na ũgai wa mĩgũnda kuga nĩmarĩkĩtie kũgaya rĩngĩ ta ũrĩa igoti rĩathanire. Athuri aya marauga mathire igoti rĩ thutha gũkungwo wara nĩ aruna ao arĩa megaĩre icunjĩ nene cia mĩgũnda mũgarũ na wĩgucano wa o mũndũ agaĩrwo ĩka 5. Marĩa matutongoretie twavete wĩra ũcio nĩ mathiire makĩrega gwĩka ũrĩa twaugire atĩ eka 5 5. Nĩ mathiire makĩenda maenda mũndũ akeva 100 wĩngĩ akeva 120 ĩngĩ 80 70. Arĩa meciria mĩgũnda ĩyo nĩwethiĩ mathire gwoca title makĩthondeka title ũrĩa mathondekirwo we don't know, but we have it kuma wabici ya kũrĩa ithondekagĩrwa title icio, they were not genuinely done nĩ tondũ ũtingĩthondeka title gũtĩ na mabu. No ona kũrĩ na ũguo, aruna ao arĩa makoragwo makĩnyita mbaru ũgai ũcio maugĩte ũgai ũcio wekĩkire kũringana na wĩgucano wa ndũrĩrĩ cia Ambere, Akamba, Aembu na Agĩkũyũ. Mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩno ya Ngome Eston Nyaga arauga mwahu wa arĩa marauga nĩmagaĩte rĩngĩ mĩgũnda ĩyo matirathingata mũtaratara wa ũgai wa mĩgũnda na kuga athuri acio makoretwo makĩbũthĩra ũrĩa gũtabatiĩ rĩtwa rĩa kanjũ ĩno kũngania mbeca kuma kũrĩ mũingĩ. Nĩ tũramathitanga rĩu na ĩrĩa ĩtagwo contempt of court tondu ni maratumira riitwa ria Ngome magiocanagia mbeca kuma kuri andu makimavenagia ni migunda maragaa na migunda uguo maramera maragaa matirarumirira process kana iretagwa legal process ya kugaa migunda. Mundu wonthe uravecana mbeca amenye ni gutarata mbeca ciake, mbeca icio irauta wira ucio tondu ni wira kurutwa ta ko kurutwa na vinya kana na force nyingi muno ta kuri na migunda ikuo Mwea ni tugaite no kathira na tukabewa namba na ni thirikari tubete migunda iyo. Athuri aya nĩmakũmĩte ateti arĩa makoretwo makĩbũthĩra ũgai wa mũgũnda ũcio kwĩmathĩra ngumo ya kĩũteti na kuga ateti nĩo makoragwo makĩbũrithania ekari a gĩcigo kĩa Mbeere. Arĩa mekwenda itĩ nĩ maurie itĩ matekũvoya yani gĩtĩ na Mwea kana mũgũnda guonthe ũretanwo na mũgũnda wa Mbeere tondu tungikorwo tukarutaga wira wa muthemba ucio niwe na nie no amburie giti ngivenia andu na Mwea ngimavenia na kuria kwingi na thirikari ya Mbeere kana Mbeere ya na, thirikari ya national ni etumite ndeto ino cionthe ithuka gukorwo andu monthe marauma na kuria mekuma magioka gwikaga siasa na migunda ya Mwea. Wauga nĩmaũrĩtie thirikari gũkorwo ĩkĩiga mĩtaratara ya gũtigĩrĩra arĩa magunĩkĩte na ũgai ũcio nĩmaratonya mĩgũnda yao gũtarĩ na mbara. Vandũ Riva Inooro TV kuma kaunti ya Embu, mbetagwa Peter Mungai.